Hai, tue Ayubu chapter kenda na tureuria ni lesson iriku tungithoma no kuria Ayubu murango wa kenda. Kinyambiriria na karugano. Heja meno irigite guka wabici yakwa. Na mundu uyu ni mundu serious tondu aruta wira thirikari, ni mundu wina indo iriu akiaria horo wa pesha, ni mundu wina mbia. Na tukiaria ni akigeria kunjira kijuria no na Charles. Ni gutiri kindu itari ndina kiria giothe ngiciroro wake okone manyumba kone gari karoneki no tia na gikeno ngimuria riu mari wina besha wina gari ni kira tumago na gikeno akijira tie na gikeno ni ria raicite no gena kire gotho no ngai agikuma gikeno maduri undu ngika kijira ni tutionaga eye to eye na my wife timia kare mundu ja kijira tutionaga eye to eye na my wife akomaga bedroom eno tigo guo yani no athie na mundu rawathi agenda na ndahitagitio na hanini na nundu ucio ni ungiaga ona ikigeria kuigana njigua ndiganire tondu mi ungiaga gikeno gwaku utiri kundu kungi ungiona gikeno mundu ucio akindariria na rugano ruria heire ni ruratuma understand Job chapter 9 to Job chapter 9 ni Job oraria na Ayubu orera aratate maundu macio mothe munajira ni mama no reke ndikimwire gutiri mundu ungihota kurwa na Ngai gutiri mundu ungihota gwitiria Ngai ena hinya na Ngai ni munene na Ayubu akauga gutiri handu ungikinya outgrow Ngai yake tuike nie ndi njui hure mwathani ndire na bata nawe nie ndi sawa nona mbeca iria ndina cio account mwathani nona mundu makomana nona followers iria ndino millions mwathani oranjira ati aca gutiri handu ungikinya utuike ndurani Ngai no kone hari undu Ngai akite thina wa mutwe nugutonia ati gutiru tugeka tuigwe tutiramunidi kana wina mbeca kana wina influence kana wina power ni urikinyaga handu karara andu ari nduri ungika mundu agakungatheria na mwena wake nyumba na ndu ngimwika ciana igakungatheria na withe wana ndu ngimeka ni etha Ngai akuonage hingo ciothe wi limited. Uguo ni kuona lesson number 1 turathoma kuri Ayubu chapter 9 ati Ngai ena hinya nowe gotora wi limited tondu uyu mundu. Next time tuone lesson ile kitungiruta Ngai akurathime. Asante sana. Thank you muno.